nini na nigetha tukorwo tugithie na mbere tukinyitanira na njamba iria kirikitie kuingira thiini wa studio Karoi Peter arauga ari mitambo-ini Jane Wahome etereire muno ndereti ino. Asante sana Kamau Wanjeri worire ko mundu gwetwo MC Kamau Wanjeri waruta wira na Fires Media andu aria makoragwo magikomborithia marori thiini wa mithiururuko arauga ari mitambo-ini. Rosie Betty asante sana gwikorwo ri mitambo-ini. Mundu gwetwo Kangethe Cleophas asante no rakiuga muthoni tuko sawa nitwetereire na ndereti Echonjo Gashiri Kamura ici ndiathoma kuma kuri page ni yakwa muthoni wa Wambogo Nyarari na nigucoka mwena wa Muthingi TV. Joseph Derito arauga asante sana nioka ihinda riria riegereire tugetagirira ndereti ya president oro hamwe na kuigwa mataro ma njamba iyo gwitwo Muga. Asanteni sana, karibu sana twakena kunyitanira nawe. Thank you. Ni wateithika? Ni ndateithika. Nidamiona and nidanegereria andu maigana ona nigetha makione uria tureka tukorwo tukinyitanira nao na ari othe muratwirorera kwitukira nyenda cio kinyaniria page itu ni Muthingi TV na no huthire page yakwa muthoni wa Wambogo Nyarari ndereti tugukorwo na ihinda riri kinyaniria ciri handa thaa 4 cia rucini. Karibuni sana nigetha tukorwo tugithoma maundu maingi na ni njui thaa riu tukurihuthira wega muno makiria na riu na gitio kinene ri njitikirie iguru nginyita ugeni mutongoria njamba ogwetwo Mr. Munga Simon. Karibu sana. Thank you. Wega muthoni. Thank you muno. Geithia mwiroreri witu kuthira kamera ino na nigetha ugitwira maritwa maku o uma mwena uriku na wikaga atia nigetha tuigire mwako imwe. Ni wega muno muthoni. Yes, asante. Nikahinda gaka na ndacokeria Ngai ngatho nikuhe nafasi ya rucini rwa muthi nigetha tucie kiria Ngai ekirite thiini witu. Hamaritwa njitagwo Simon Munga na nie ndi muhuri wa biashara na ni hura biashara nyingi na biashara ni ko provide solution thiini wa market uguo niguo njikaga na nijue ni tukwaria tukimenya ni biashara iriku na ningenete ni gukorwo haha niguo nigetha tuhote gushare uria tungihota guteithania ni tondu percentage iria nene tha ici ni biashara irahura uguo no nginya tuyuria atiriri turahura biashara na muthemba uriku biashara iria turaruta ri ni twihariirie kuruta biashara icio biashara iruta by default kana gwitwo twititwo na ni mbeca turatengeria kana ni solution tura provide uguo maundu macio mothe ntokwariria hau no ahutia hega na no jokie mbere ngwira ni mbeca twethaga ci solution tukoragwo tugetha turaga mbeca the same time tuga create problems no tondu we haha ni uguturunga no rungaicurana ni wahutia wega muno uga a bigger percentage ya Kenya ona hindi ndirona ga committee iria taraga president maramutaraga makamwira gicunji kia kinene kia Kenya ri ni ametagwo MSMEs aya ahuria biashara no magakoti ahuri na ikiro nene na ni jesho ni tukumariria rucine rwa mu no tutanathie hori tondu we mutongoria na muikari wa bururi wa Kenya president ni arigirirwo gukorwa kiheana ndomereri yake igie mwerekero ya bururi urathie na mbere expectations cia kuri weta Munga weta muhuri wa biashara ura expect ariririe maundu ta mariku we weta Munga weta muhuri wa biashara mundu kiumbe yes. Number one, ni kumenya ati president ena constitutional right. Twina right ya kumenya uria bururi urathi na mbere as Kenyans. So he has a constitutional responsibility gutwira uria bururi urathi na mbere. And so expectations yakwa especially de muhuri wa biashara ni kumenya maundu maria thirikari iraturora ni undu wa mwena-ini wa biashara miario ni yaritio miingi maundu ni maingi mari na kou ni uigite horo wa tax ni uigite horo wa magutha na no kaigua andu makiuga maundu ni ta maituhite muno no kiuria kiria ringi president angigitucokeria turia atiriri thina ni ki thina ni president thina ni bururi thina ni season kana thina ni kibi kana ni system to undu rimwe no to blame thirikari na rimwe nayo rimwe it has are tied tondu we are dealing with globalization and some of these effects especially we have like COVID global effect up to now tutirikavete they are the gutire handu irikavete
na negoria ni undu wa maundu ndondiraga na andu a diaspora na ni twaragia makanjira to guku maundu mari maitu kinya kuria kwao akona waigua ni maguta macio ni mongereirwo akona maundu ni mathiete iguru uguo to Kenya uguo ni njui president ni akota gutwira niki kirathie na mbere. However, ona irio ni twagiririo no gukona kindu gitagwo goodwill kana perspective ya uria turenda kuona tondu rimwe ni twikira maitho maitu tukona negative twega kuona maundu maria mega ningi marekika tondu ndu cio ni tuteithagia guthie na mbere. Okay, thank you. Tumurike tware ciringi mwana uri ungi. Thank you muno, asante sana na karibu oro ringi tukugira mweri kwemwe thiini wa ndereti itu na tumenye mundu uyu gwitwo Mungari muri wa biacara njoru eno ya biacara ri ekaga atia. Twambiririe hau maundu maria ukoretwo ugika na tukwambiriria hau nigetha tukiarĩrĩria horo wigie ahu ya biacara tugiuka kumateithia twambe turore we wita mundu wikaga mundu kiumbe wikaga atia. Oni ni njika maundu maigana ona undu wa mbere turi kambuni yetagwo Diaspora Opportunities Media and Investment Advisory Services. Ino ni something very very interesting. Ngiambiriria ndambagiriria iri media ya kuonia andu a diaspora na andu a guku. Media is an exchange platform. True. Of information. Nigetha andu mateithanie via knowledge. No riu riria twambiriirie horo ucio na tukiambiriria ku interview andu aria marenja magitwira atiriri ni turenda kuigithia bururi-ini na tugeretie kugera andu aitu tukageria njira nyingi na tutirona trusted vehicle and so how niho twambiriirie tugikira amu itagwo investment advisory services ugo tukiuga atiriri kuigithia ni investment is a knowledge business meaning ndungigithia utari na umenyo ugo tukiuga ni wega tushare nao umenyo tumere atiriri ungienda kuigithia ri no nginya ukorwo na knowledge ya njira ĩrĩa ũrenda. Magicoka magitwira atiriri twikimera kuri njira nyingi cia kuigithia kuri andu marenda gwaka kuri andu marenda kugura migunda kuri andu marenda uguo na ithuĩ tugicreate a niche in our company tukiambiriria riu gwika kindu gitagwo design and build and uguo ni twakaga commercial na ni twakaga residential tugakira andu commercial kiria mundu urenda gwakirwo nyumba ya akoni ici cia commercial cia ukomborithia na kini twakaga icio na mundu urenda gwaka muci wake kuri andu mari kure ni marenda gwakira nyina ni marenda gwaka nyumba ciao riria magacoka guku we do that. Tukiakigwa tutigitwo nanja tondu aya ni andu a diaspora ni mundu wi guku ngienda gwakirwo riu na mundu wi guku ngienda gwakirwo ri as I said kuri andu mokaga ona guku twina clients ya guku ringi mundu ni ta muthoni ari busy studio throughout na ni na project uguo no atwire atiriri no tumwakire na tugugwakira ona no uko wina andu maragwakira utuhe wira wa gukurorera nona utie kuiwa mishumari no utige gwikwo maundu maria mangi mothe uguo ni tukaga hau tuga provides a solution here. Another thing that we do very very interesting ni twika kindu gitagwo feasibility study. Number 1 ni turoraga atiriri wina broti rwai wina broti kona wina broti uguo mundu akoria atiri broti ino yakwa ingika atia nayo tondu kuria andu makona broti ageciria atiriri haria riri no ake ngorofa no ringi haria ungiaka ngorofa no wage ni kwiyuria atiriri ngorofa iria ndiraka ri ingithondeka 1 bedroom ri niwe kwendia kana ni 2 bedroom kana ni 3 bedroom kana nyumba ya muthemba uri mugatara mundu uguo ni tutaraga mundu tukamwira haria broti yaku iri kana investment iria urenda kuiga ungigura no ugurire mugunda haha nigetha wiki atia nigetha ugacire na ni wahutia wega tondu ona mandiko matikiugaga andu akwa moraga ni kwaga umenyo na nyirumukite ku provide solution na ni twake na riu uguo niguo mwikaga na diaspora diaspora opportunities DOM media and investment advisory services yes all right nike ndironaga kwina project irathi na mbere rungai ndarora muno maundu maria mwikaga ndironire rungai handu thini Rugai is a very very interesting project because it is one of our biggest projects. Kindu kiria kurekire project hiyo twatwe na Rugai it's a 100-acre project. Na kiria tureka ni atiriri hari kindu gitagwo JV joint venture. Joint venture ni kuga atiriri wewe wina mugunda na ni urenda gwaka handu haguthi gwetha mbia cia gwaka ri ugetha mundu wina expertise na mundu wina
na mundu wina hinya wa gwaka mukanyitana mugaka uguo riu ni ithuĩ twarehire mwene mugunda na tukirehe Chinese company tukimanyitithania na tukiambĩrĩria project iyo uguo Chinese market developer yes they are kiria yes kiria they've come in as money developers. So they've come with money and they've come with expertise. Wow. Na keriwo yo aka provide mugunda. Na nitwambiriirie gwaka 20 acres na nituraka nyumba njega muno hau. It is a gated community, modern gated community. Turameta Shagrira Villas. Na turaka nyumba cia 4 bedroom maisonette with a DSQ sitting on an eighth of an acre. Na kwena swimming pool, kwena clubhouse, we shall have a natural kiria guothe gukorwo kuri green kiria kuu guothe, and it's an amazing project. Na ndiye kana ujetikirie njugi uria turamiendia ngiri 10 turamiendia milioni 18 ndukiuma goko tutagurite still ni wega gweta nigetha riri twimurike twi barabarie tondu ikaro naguo ni ugite bata muno o mundu wothe arenda gukorwo we na uikaro it's a big need gokwiragwo mundu ni mucii uguo ni wega gukorwo na mucii handu ngikika handu na mundu ni relaxaga na mucii wake uguo project hiyo ni njega na ni twambiriirie kwendia already ni twambiriirie the 20 acres na nyumba ni tuge ire kiria in the next we shall tukame hand over 2024 project na riu ni turakira andu ona ungikorwo ta na milioni icio twina financial partners milioni 18 million icio kiribia njega tondu riri goga ni maisonette ya 4 it's a 4 bedroom maisonette na ina DSQ within a clubhouse kwena clubhouse kwena swimming pool na nyumba icio ni nyumba thaka muno na waciona na riu ni turaruta ni twina bengi tupatinite nacio ni tupatinite na sacco uguo no ugurirwo ni bengi through mortgage on number 2 onawe no ukio twire atiriri nie ni ndihotaga kuriha pole ugaturiha monthly ndimurihaga ugaturiha 20% yes wona thwa turiha 20% riu icio ingi ugagi spread ugatwira uri the beauty about China kana Chinese all our project ni mwe matiakaga na mbia ciaku uguo matietereire muthoni arihe milioni imwe nigetha nyumba yaku no irathi na mbere wona we commit tukwire nyumba yaku ni nyumba ni namba 18 uguo matirietagirira urihe niguo wake how no hagenia na project ino uguo matirietagirira urihe nigetha uguo umarathi na mbere na gwaka na we ukona aingi marakari akoragwo aniriirie kiria ndiramune riu ngiko ni kuri ona ndirira oneka ri oguo noguo mwakora thio ndirite so ours is very different ni tondu riu ithuĩ twina mbeca cia gwaka wina muscle twina muscles cia gwaka uguo we no nyumba ure commit urihage pole either through the bank kana kiria kana SACCOs no ri wona the time wona woka every week ni uri koraga progress ya nyumba yaku no irathi na mbere no ndira determine one mbeca iria wikirite so mundu wothe arenda nyumba tuge tukirikia horo wa Rongai to ni project yo ni thaka muno ri 4 bedroom ndake na kuigwa ni 4 it's a 4 bedroom mugikara wega fiyo iyo ni nyumba ya retirement you don't need to do another house na iwe na nja hena handu nginya ungiikara tondu ikarire anei uguo ni kugo no ngikorwo na ageni 50 ikarire mugunda munene uguo no ngikorwo na ageni tuge wina uthoni tuge wina graduation hau nja o nyumba-ini yaku wina compound ugikira tent ya 100 no host ageni yaku wega fiyo no uguo negated community ndio na nigire tukirungai nitwirungai uri rakikura na ihenya in fact mundu ungienda kumenya haria ri exactly iri next to Nazarene University Nazarene University ari no mugunda project itu ihakanite na Nazarene University uguo no ngi Nazarene University
project ire hau. Okay. Thegio muno 18 million. Page mwena cio cia kuria mundu ngienda kumiona ndirakiona Diaspora Opportunities Media. Mundu angietha haria DOM ni akumuona project iyo i hau kundu guthaka muno makiria. Ndamiona Shangri-La Villas. Asante. Thegio muno nijue ni tuhe namba ya thimu tukirikiria ni undu wa mundu ngienda kuria kiuria otoria ndauga uikaro wina bata muno makiria Kenya ni rona na ringi mundu haria araigirira ni hari bata muno ucio ni undu ungi tondu urakora andu magiaka nyumba oria marikia guthi guikara ikamumuru to mundekire uthuthuria na hindi ya mundu agura na project utainwire ni hakona security yo riu no wega mundu atwirie koguo niguo mureka mwita DOM oguo niguo tureka oguo riu iyo ni project imwe na riu kokiri andu aria turakira tuge mundu ari guku kana mundu ari nja twina andu othe agwaka twina architect personnel so there yes we have end to end twina architect oguo nyumba gucorerwo wega omione uge ni weno then tukiagera we have all the engineers we have the structural engineer twina architectural engineer we have all the the QS oguo andu acio the quantity surveyor oguo ni tukwota gukwira ona utanambiriria project wona twamishona nto gukwira atiriri project ino yakure ikuria besha cigana ona uguo no tanambiriria ni ugukorwo kimenya ni bia cigana to mwina experts all yes we have all the experts haya thegio muno bwana Muga tuthiete wega muno na nigetha turikie horo uyu ri andu aria a diaspora no wega kuhutia andu ni matukinyagira na magatuhurira thimu aingi muno ni manyariritwo ni andu ao ukona mundu athia githukuma na tiete kuria gukorwo gwikwega uguo tiguthike ndu twiciragia kuria mathiaga tuna miugithi tuonaga gukuo ni ndege ni thithi no mathithinaga no mbeca icio matua gucituma na guku kuri andu aria mehokeire magakora andu aria mehokeire mbeca ni mamatuimire ni mamanangire ukona most of them mara prefer wandu tanyi gitumi kire undu ucio ni tugeragia kumateithia muno tondu andu mateaga na gitumi kire gitumite Diaspora Opportunities Media and Investment Advisory Services nie tad mwambiriria wa kambuni iyo gitumi kire giatumire ndeciria uguo ni kurealize mundu wa biashara ndoyonaga niche kana opportunity hareri ni kuona atiriri andu aria maratuma mbeca ri tari guthia wakora mundu ni ona muru wa nyina ari guku ndari wira araruta akamutumira mbia mundu ucio ndari aka kana ko gicagi ni onete muthuri wakaga nyumba ya mahiga nona kana hau nja nyina arenda gwake ageciria mundu ucio no wake nyumba ya ngoroba 10 no anyita uguo ri mundu aria na muru wa nyina guku ri agathia akamwethera mundu uguo njira imwe ya gute mbeca to mundu gutumira mbeca one ni gutumira mundu tari na umenyo na uigiririki uria no that is number one. Yes. Number two ya gute mbeca kuri andu unorthodox mundu ati mundu ucio wona wa mutumira mbia hakiri ciake ni aramenya arenda gutunya iyo ni njira ingi njira iri ingi ni gukorwo mundu uria urenda gutumira guku ndari na knowledge ya kindu gitagwo compliance tondu tari nyumba nigetha wakeri ni endaga local authority approval kana county government approval documentation riu gakora atiriri kuri mundu urenda gucaka kuri mundu urenda kuruga uhoro ucio wa approvals tari ngirora nyumba imwe nyinge iramomorwo ungicirora muno itire na approval ciothe irogete kiro ici ni irogete approvals uguo tondu approval ethiaga atiriri number one wona wathie kwa kanju kana kuria gwa county government number one mambaga magagwitia title urugai muthiete Kajiado mugathie Kajiado mambaga magagwitia title title yo makamba makamenya kana ni ya muthoni kana ni ya munga that is number one na magaci county government yothe akoneta Kajiado gutire mugunda etoi wa andu wa public utility na wa mundu uguo ri mugunda waku ngikorwo ri bara-ini ri kiria ri county government ni gukwira atiriri mugunda uyu tutingi approve tondu
title ino yaku onako wina title ino ni bara. Oh yes. So number 1 ni waigua ni wa save mbeca hau tondu ndogugika ratomboka nona so ito ni makwira no already ni makwira atiriri hau ndungiaka ogwo approval ni iteithagia muno magacoka magoka magakwira hari kindu gitagwo change of use tondu mugunda ni kiria andu environment kiria urenda project iro urenda gwakari ni wira gwatiriri andu acio mari area ori ni metikanitie na mwaka ucio number 1 no ekorwo area ni controlled development na we urenda gwaka flat ogwo ndungiaka ogwo ona wathie ndukuheo approval nwanyita number 2 no gukorwo mundu arenda gwaka moshari na area ori ndungiaka moshari it's business people who are doing business no ndara mari area ori aya kore na rege hatire thibitari kuri andu ini ugikoraga moshari yakitwo na hatire thibitari mundu kuri mundu raini yake ya biashara ni moshari ogwo na kia no ugi atire hane gwaka moshari ogwo ri andu aria mari area ni moragia atiriri muri comfortable gwaka moshari haha nikio wonaga accommodate this kind of a project yes nikio wonaga change of use ikagwo maita meri wona kiria watua gwaka yambaga igekirwo ngathiti-ini ikerwo atiriri plot ino kana mugunda uyu ni marenda gwika project ino igekirwo kuri andu othe igacoka mugunda-ini ucio magathi makapin hau kimenyithia kiria kirenda gwakwo hau proposed project ogwo ni kuga atiriri mundu ucio ri andu acio mari hau ni makumenya niki kirako ogwo nigetha ndugaka kindu ucoke wirwo atirira andu aria mari hane maregania ogwo matters approval ni very critical ni ndona ni very important ni kindu mariragira million ici riu aya ni mangirari na riu andu akorwo ni mathiete mageka and I would want to hear jigwa atiriri andu acio ni mathiete local authority yako na makaheo approval ya gwaka nyumba ici na nikio thiaga wona wathie project ine ni uthiaga ugakora kibao kibao kiu gikoragwo na mwene project no mwene project gigacoka gikoria atiri project iyo niki kirakwo number 2 ni kiria kindu gitagwo nginya architectural engineer structural igacoka igakorwo ina kindu gitagwo NEMA National Environment Management Authority tondu nayo no nginya kwa approve ni undu wa matters environment no anyita ogwo ri igacoka ogwo igakorwo approval na not only that it has many approvals ogwo project yothe ungithie ukore ina ifao icio ciothe ingenda kuona project imomoretwo ina kibao kiu giothe akithira ko authority they approve indo icio ciothe nigetha ituike indo icio tikiria na giki kingigakinya gwikirwo hau ri ni kuga ni muhitukitio ni kuga ni hitukitio nginya ni National Construction Authority nona because National Construction Authority na Engineers Board ina engineer othe ugu gutire mundu itari ugu ni rauga atiriri engineer ore ari ni muwe contractor ore ari ni registered na ithe project ino ri ni hitukitio ni NEMA National Environment Management Authority ugu ni kuga atiriri project iyo ri ndiri na gap ona emwe ungithie ngorore project icio ciothe ni ukoraga atiriri angikoni National Construction Authority or NCA ni koragwo na namba ogwo ri ni kuga atiriri ungikina beo na we are digital ungikina beo kwa NCA ni ukuona project iyo ungirora NEMA ni ukumiona no anyita so there is no so gutiri hindi kungikorwo na gap in all these hari adwa stakeholders ya yothe no anyita ogwo battery uthio gakora mundu ni ambiriirie mwako akakwira ni ngwaria na andu akanju gutiri approval enayo nyumba ikauma hau ikambiriria na ringi ni mundu mwe ringi hikanere mareirwo mbeca horo cio gikate ogwo ni wega tukorwo tugiaka ona korwo ni residential ni nyumba citu cia micii reke tukona approval tondu ina approvals icio ni save mbeca nyingi na giko ni mundu urakwira ni agugwakira mwiri akuonia amwambe mweke approval tondu approvals icio ciothe ni ikwiraga kia kiu kihana atia kia kiu kana ni gitikirie kiria urenda gwaka kana ni gitikirie na andu othe kana na ungithie ni uthie ugakora ni wona ngari cia NCA igithio ukaga mathia makina mbe makona na ithuĩ number 1 project icio the twikaga to make sure we have the approvals because is one way to cushion the client
na gukushona na kambuni yo nyene. Thank you. Ona nä rä ikinya rä rä a rä a mbere nä rä ikinya rä a mbere rutaga wä ra må nene må no o toguo tugire andå morani kwaga ũmenyo nĩkĩo ũrakora andũ marĩ devastated nĩ makire nĩ maigĩrĩire mbeca nĩ moire marũni nĩ tondũ matiahũthĩrire mĩta reke twĩrute mahĩtia na ithuĩ bwana Mwanga ona ithuĩ nĩ tũnyitagia tũkagatha tũkona atĩrĩrĩ rĩu gũthiĩ kwarĩha aki aya developers aya aruti a wĩra aya ndihũthĩre kĩmwana fulani fundi fulani no na ithuĩ nĩ kũnyitia nĩ haha ndithũ tũraruse on the other end no ngĩũka tondũ ndaigua nĩ kinyagia kũhĩgania koguo nĩ mwĩka ũndũ wĩtagwo consultancy nigetha na ni ngoka ngamwĩra plan yakwa ĩhana rĩu mũkandara mũkanjĩra Muthoni aca ĩko ũrenda atĩa nĩ mũheanaga mataro nĩ tũheanaga mataro ũguo tũkarora twamba ũkarora customer no customer mũrora na maũndũ maingĩ no nginya ũrore atĩrĩrĩ ta rĩu ona customer na project iria arenda kwambĩrĩria nĩkĩo kũrĩ kĩndũ gĩtagwo quantity surveyor QS. Oh yes. Yes, wĩra wa QS nĩ ũmwe nĩ wa gũkwĩra atĩrĩrĩ project iria ũrenda kwandatĩkire ĩgũkosti mbia cigana ũguo no kĩambĩrĩria nĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ mathabu nĩ mbeca cigana ũguo rĩ you are not shooting in the dark nĩ gũkorwo ũkĩmenya project ĩno ĩkwambĩrĩrio na nĩgetha ũgakorwo ũkarora ũrĩa wĩharĩirie. Number 2 nĩ tũgũteithagia kũrora kĩrĩa bengi iria cingĩgũteithia kana sacco iria ingĩgũteithia na tũgagũteithia atĩrĩrĩ kĩndũ investment tũgakwĩra atĩrĩrĩ project ĩno rĩ wona wa spend million ciaku 50 rĩ kana million 100 rĩ igacokia rĩ project ĩno yaku. Oh yes. Chances cia gũcokia ihana atĩa ndiĩ kana onete andũ makĩte nyũmba na itirona kĩrĩa na itirona akombori nĩ nĩkĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ kũrĩ andũ moĩ tu gwaka kũrĩ andũ bũrũri ũyũ wĩna shift no nginya twĩtĩkĩre ũhoro wa nyũmba ti ta tene tũgĩkũra atĩ nyũmba ciakĩrĩ nini ũmũthĩ nyũmba nĩ nyingĩ mũno nona ũmũthĩ through the big four agenda thirikari nĩ ĩraka affordable housing andũ nĩ makĩte mũno bengi ciaheire andũ mbeca cia gwaka ũguo ũmũthĩ ũgĩakĩra andũ nyũmba ũmenye harĩ kĩndũ kĩmwe njĩraga andũ magũraga nĩ indo ithatũ harĩ andũ magũraga kĩndũ nĩ ũndũ wa price. There are people who are price conscious. Nĩwanyita harĩ andũ angĩ magũraga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo value nĩ value ĩrĩkũ mũndũ arona harĩ mũndũ ũngĩ ũgũraga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo experience indo icio ithatũ nĩcio idrivaga customer. Ũguo no nginya tũmenye atĩrĩrĩ andũ rĩu nĩ mashiftĩte kuma pricing mũno ũhoro wa nyũmba to value and experience. Mũndũ nĩ arenda kũmenya atĩrĩrĩ nyũmba yakwa harĩa rĩ nyũmba ĩrĩa ndĩrathiĩ gũkombora rĩ nyũmba ĩyo andũ aingĩ rĩu nĩ magĩire ngari ũgathiĩ ũgakora nĩ mena parking mũndũ nĩ arenda kũmenya ĩna parking nĩ secure ti nyũmba iria tene twaikaraga atĩ ina heho mwana agĩikara hĩndĩ ciothe ũramũtwara thibitarĩ ũguo andũ nĩ maronda kũmenya atĩrĩrĩ ventilation ya nyũmba ĩyo ĩhana atĩa na ũtheri maũndũ macio mothe environment ĩhana atĩa ciana mwana wakwa agĩkũra rĩ area ĩrĩa rĩ nĩ handũ angĩkũrĩra he ciana marathaka nacio hena kĩwanja gĩa gũthaka all these things need akombori marĩ now conscious mũno ũguo no gĩaka ona no nginya ũrĩa maũndũ marĩkũ wahutia rĩrĩ wanjokia rĩrĩ ona mũthĩ ngathĩti nĩ ĩkoragwo na real estate standard nĩ ĩkoragwo na full out ya real estate nĩ hĩndĩ na nĩ nyendete mũno gũcithoma ngĩthoma piece article yarĩ njega mũno yaugaga nĩ tũrarora mbeca mũno na ciringi na tũkarora thĩinĩ wa mĩako no tũkariganĩrwo harĩ ciana tũra bring up rĩu tũticonsideraga mũno tũroraga parking no tũtiroraga harĩa ciana ici igũthakĩra na yarĩ article njega ndingĩririkana sometimes back na ndaigua ahutia ndakena icio nĩcio values iria andũ mararora ũguo andũ to price conscious andũ to kũrora atĩrĩrĩ nyũmba ĩno nĩ ĩrarĩhio wega mũndũ ena maũndũ mangĩ ararora nĩ ararora ũguo twakiuga ũhoro wa ciana ciao mũndũ nĩ ararora akorwo nĩ parking ĩhana atĩa security area ĩyo ĩhana atĩa ũguo no gĩaka nyũmba maũndũ macio nĩ wega kũrora kana kũrongoreria nĩ tondũ maũndũ macio nĩmo magũtũma bengi ĩgĩkũhe mbeca rĩ ĩkĩfinance rĩ harĩ kĩndũ ĩroraga ĩtagwo 80% tenancy uptake ũguo rĩ no nginya guarantee bengi atĩrĩrĩ ngoroba ĩno rĩ wona waka rĩ atĩ nyũmba ĩyo nĩ ĩrĩkoragwo na tenant 80% yayo nĩ ĩrĩkoragwo ĩrĩ occupied within this span of time
bengi nä roraga å guo nä kä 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 ndå gä ta feasibility study gä ka nä roraga nyå ä yo raka nä kå rä koragwo tondå no wake nyå ĩkorwo na tenant na nä wa financirwo nä bengi å guo bengi gwä kå cio nä roraga atä rä rä area ä yo rä demand ya nyå ĩhana atä å raka nyå ĩhana atä nyå ä yo nä ä rä attractaga nä ä attractaga tenants those things are very important. Okay, thank you muno tukirikia haha hauma na maundu maingi muno na ni wega nigetha mwiroreri witu ateithike njugire mwakire wanyu ni mwega muno tondu mura involve investor kana developer tatia muchaina uyu urateithiriria so hati handu muthoni aroka gwitio mbeca nigetha turikie project kiuria gigoka kire ndirenda kuria na ndiuka ni ngugikiiga uria ndirenda kiume haha ndiragura nyumba ino 18 million nigetha njuke njikare guku Rungai project ino thako gutonda miona na mundu renda kumiona thi haria ethe DOM ni aguciona nyumba icio but ugakora ni gukoragwo na maundu mangĩ macenjagia in between and for instance tukiburi kohoro wige cost of living ukona indo ta thimiti ni irathi gacuto rimwe kone ta cuma igathi kongerereka rimwe hari handu hagoka tucenjie agreement itu nigetha emufit inyuite inyu muranjakira inyu muriaki mujire muthoni riu ri ona tukiagriaga uru ni rona uria gucenjetie ndio kana ndakiiga uria ndirenda clear ni very clear gutiri kindu kigite na challenge na ni joy ogwaga president ni akwa address maundu macio gutiri kindu kigite na challenge ta miako project yes 7 months ago nyumba twendagia 16 million tukiambiriria igioka 17 now it is 18 na gitumi kiria kiratuma gucenjia ni tondu wa riri iracenjia uguo ni tondu tari ungirora uria twaguraga thimiti tukiambiriria na umuthi it's different ungirora ciuma uria twaguraga na umuthi ni double maguta ni urona ni double no riu hari undu umwe uri gusaina agreement ona gucenjia ndu ona prices icenjie ya kudecenjagia uguo wona wasaina gutire wana wasaina uge ni waya nyumba eno na ni wari ha deposit where do affectagwo ni changes mundu uri affectagwo ni uri uguka thutha tari kuri aria masainire na 16 kuri aria masainire na 17 kuri aria masainire kuri aria marasaina 18 uguo uri wa 16 dara affectwo so hariwe ni munyaka tono na nyumba yo negete na value ya milioni igere withina kiria ihinda ikuhe muno uguo ndegucokia kiuria giaku ni kuga atiriri wona wasaina uge riu no wasaina nyumba eno ne yaku no rihe deposit ona yongererwo thogora ona yuke million in fact nyumba icio ne irekirwo kiria ne fegi na maraugire nyumba icio ikirika by December 2024 igũkorwo ikiuma milioni 30 cigũkorwo ire 30 million ũguo mũndũ ainvestite thaa ici ũguo nĩ njega ya gũikara na no njega ya kũigithia tondũ rĩrĩ ngwenda ũnjĩre nĩ atĩa ũngĩka na mwaka ũmwe ũthondeke milioni 10 ni mũndũ angĩkĩgũra igĩrĩ ũrakĩmenya gũkinya 2024 mbere ya githurano kiu kingire ni ugakorwo thondekete mbeca ciaku oh yes so for residential and commercial purposes nyumba ici very good they are very attractive thegio muno twarikia hari undu ungiongerera horo wigi waki construction hari uria wekaga hari undu ungiongerera gwicirio andu uria ingienda kwira andu ni ati tondu na ithuĩ nyumba ta icio ikimomorwo tari withuĩ turi mwena wa miako ni twi thogora ni mbeca cigana ni tuiguaga ruo na reke ngwire mwaka uri goro uguo ri mundu atanambiriria ndukirwo ni mundu ati nie ndi politician wako na ningakwaririria thirikari ni icenjagia andu ni marore uguo ino ni long term project mundu icegereire milioni ciake 2030 ucoke utuike nyumba yo nekomo ni undu uriruo muno na ria tuikarite uguo turi akine twiyuragia atiri uyu uri ni hathi ni hamahitia mokire nona uguo ni wega andu aria marenda kuigithia marore kinle andu marore atiriri wina mbia ci ni njira mundu kabo gikare na mbia ciaku kabo ciekire fixed deposit account uthie bengi ikuheage interest uriage
because there are people kore ndo ma investor gogo mundu na milioni ciake igana agaciikira bengi ariaga interest akaheagwo after 3 months na mundu ucio akahana tari nyumba akite na no investment handu ha gugithi gugitembesha uguo na tutige gutengera kwiragwo kega gatithiraga aba wike uthuthuria na kahora gakirindo ni wega muthoni. Thank you muno, asante sana bwana Muga. Nituguthii na mbere tugithomaga maundu maria mothe muratwetha kuria mwena wa Facebook ndiona kina Karemi Sales mari mitambo-ini mundu gwitwo ni Grace Newton gakuha wa muhotetu gatho muno makiria tuthiete na mbere kwariria twina bwana CEO Simon Muga thiini wa studio tukiaria horo wigi uhuri wa biashara o tugetagira president ni akuhutia maundu maya no uria uga kinyagia hau tukinyeirie ni ati kahora karindo ikothuthuria huthira mitaratara iria yagireire angikorwo urenda gukaumbika ciringi yaku kuria ikorira umbika haria hari na bata na ni mwika consultancy. Thank you muno. Tuthie maundu-ini mangi mwikaga ndironire horo wigie Gum Hub ni ukubihutia nijo tutie na ndagika nyingi pase no tutingiaga ndagika ta 22 uguo ungitikiria no njarie uhoro wa Gum Hub. Gum Hub ni Growth Africa Entrepreneurship Hub. Ungirora ni maritwa meri mentorship and entrepreneurship. Ngiambiriria kambuni iyo gitumi mentorship and entrepreneurship. Yes, mentorship and entrepreneurship. Kana Growth Africa Entrepreneurship Hub. Kambuni iyo ngimiambiriria ni mathina maria ndarite ni undu wa biashara. Okay. Ni gukorwo ungirora andu aingi ni maingiraga biashara-ini, andu aingi ni marenda gwika biashara-ini na andu ni matete mbeca nyingi muno na andu ni mamikite mistake nene muno nyingi muno no ukeuria atiriri andu mamekaga mistake kineki thiini wa biashara ungikarora gitumi kiria gitumaga andu aingi mamake mistake ni kwaga mentorship in this sense biashara igikura ri kana uri kwambiriria biashara ri biashara ihana mwana mundu wothe akoragwo na hope no ndumenya kiria gatuika no ukoragwo na ki ukoragwo na kirigiriro no mwana uyu akinya 1 akinya 5 akinya teenager athie riu aginya atuike adult we no kumurora uramurora no hari contribution wagirirwo ni kumake no nayo hari contribution yengi imekagwo ni kindu gitagwo external forces unaona ugo karia raisi atiriri na for example tariu andu aingi a biashara ri ni uraigwa tariu indo regete goro maundu macio mothe mena effect ya biashara no ni ura prepare andu kumera atiriri we tondu ni wambiriria biashara wi mungari kungikahana ona ri ugeka atia tutiroraga na hau hangi na gutire mundu wa gutwira and people are innocent ri mundu wa make decision because biashara every day ni go create ni decision every day biashara ni make decision na kurora market yore irathi na solution yore irathi uguo ni tukunidi mundu wa kwariria gutwira atiriri na thikio ithuĩ tuokire kiuga tuteithia andu tukiuga atiriri tariu ri andu aingi tariu kwari covid yari unexpected tariu ni urona maundu uria mahana hata biashara nyingi kwina change of government kwina change of many things policies na indo nyingi no mundu wa biashara ri position yake ni iriku nigetha mundu uyu atuike in every environment kana maundu-ini maya mundu ni akurugama ri mundu ni kia kwenda mundu ucio ni akwenda anyitwo ni mundu guoko na niguo twikaga tunyitaga mundu tukamwira atiriri number 1 you don't make money because of what you do you make money because of who you become nduthondekaga mbeca ni tondu uria wikaga uthondekaga mbeca ni uria watuika meaning tariu ndagitari ri hari ndagitari uria uthiaga kuona itha ni mwana waku kana ni undu waku kana ona ndereba tariu tha icio ngirwo atiriri ni urenda guthie kuna ni ringi ni long distance na muthoni ringi ndungera kundira hari mundu in mind mundu ucio githi ndambite agatuika ndereba niguo no anyita ndamugira ni tondu wa uria ri ni tondu ni umwe ndagitari uria wa mumenya ni tondu ni umwe mundu uria mwaki wa ni umwe uguo ithuĩ tũrĩ andũ a biashara ri ni ati atwikaga nigetha tutuike andũ a biashara nigetha tondu iru gutuika mundu wa biashara andũ ni marihotaga guka kuri we no tiga gutengeria mbia tondu wona biashara to kurehe profit asha biashara ni ku provide solution wona wa provide solution then there is a reward
Nwanyita tondu biashara gutonga ti mbeca kuri andu mena mbia na mena thina muingi muno uguo ni tugeragia kwira andu uhoro wa maundu meri kindu gitagwo success and fulfillment kuri andu very successful makioneka success ni uria wikaga ni undu wa andu aria angi makuone fulfillment ni uria wikaga ni undu waku we mwene uguo andu aingi ni mekite maundu nigetha andu mamone no thiini wao mena vacuum meaning uguo ri ni wega ukika uhoro wa biashara ukarora atiriri biashara ino ndireka ri mundu uria solution iria ndirageria ku provide ri mundu ucio ni akena nwanyita na no nginya urore atiriri muniki gigatuma mundu ucio acoke rucio nwanyita tondu wona wagithondeka biashara rucio ri customer ucio age gucoka rucio ri kana age gutumira mundu ungi ri biashara yaku nathira na njuri kiuria atiriri haha tondu riu ene we wagirire muno few you are the best go to cokeria how comes twina andu marahura biashara ukona mundu ucio kiraga tene ni araingiria bia ni areka maundu emothe ni aruniriire but yet hakinya ni kiuria provide one business person business lady businessman gokaga ni anini niki ni ahuria biashara not business person mundu ucio ni horo cio turauga ni undu wa andu ni mbeca maratengeria ni mbeca mundu aratengeria ati mundu arokira kiroko kindu kiria ureka we ura drive ni tondu nyumba yaku ti ndehe tondu urenda kugura ngari na tondu ni urenda kugura mugunda tugakiuria atiriri ngai muthoni ngai angicokia mahoya maria mothe ucokagia ma mbeca ri ungimwira riu ukome na ndugokire tondu wakinya kiune kiuria kiega na kirito ni tuge atiriri uga ngai ni hoya ngai akuhe ngari iria ungienda na nene na nyumba ta iziaro ngai na ciana ciaku na ithome ci ungira ngai riu tondu maundu macio ni makinyanira ri nie ngome na ndigokire niguo ngira ngai uguo ni kuonania atiriri you have a greater commission uguo ndwarehirwo thino nigetha utware ngari nene nigetha wikare nyumba nene nigetha asha there is a great commission na hindi ria wageria gwika fulfillment uguo tariu a good example tariu I love your name muthingi it's foundation tondu foundation niyo foundation niyo kihumo niyo kihumo shaken maundu maria turaria haha ri ni tura expect hari mundu guthikiriria na maundu macio mamutaithia uguo ri wira uria uraruta wira mwega ni tondu haha hari mundu tukwariria muturire wake ucenjie mundu ucio ahote kuhe ciana ciake irio mundu ucio ringi ruciambiririe cukuru na erugame mundu urari na biashara ingiragurire erugame akorwo na andu acio ake a wira mahote gwika atia ahote kumariha na andu acio mahote gwiteithia uguo ngirora ri that assignment is greater than what you take home you get uguo ni wega kurora atiriri biashara iria uraruta ri solution iria ura provide na ri mundu wa biashara ri no agiru no we ukorwo kiuria atiriri biashara ino no yakuhe ciana ciakwa irio peke yake ngai angikuhe irio peke ngikiuga ni akiria giothe urenda irio icio ni akuhe uguo ni kuonania atiriri kuri o uria wateithirio ni mundu nigetha utue ukinye hau ukinyete ri no agirirwo ni kwiuria atiriri mundu ucio ri undu ni agukinyirie hari ukinyete ri ugwika atia mundu ucio to ni agukinyirie hari ukinyete ri a good example tari primary school ria wathomeire ri tari ni ndathomeire primary etagwo Mihoro kuria mathia yo Mihoro primary kuria Murang'a county ni thomeire iria-ini primary Uthaya tari ni ngithi Mihoro primary ri those many years ri ni ndakorire giti nwanyita ni ndakorire ni ndirikana ithuĩ twakiandikaga thi nigetha bodi ukene ithuĩ twakorire tukiandika thi mwarimu wona wahitia katharia na kuguru bodi yoka acha niguo then story citiri atwera gwocia gutu encourage na go acha kwera gwocia oti muciari tahitukaga riu ndokorwo ni iria story cia ku exaggerate gutire muciari ukigwaga niguo kwiragwo na ni twakorire mabati kirathi uguo ni wagire ni kwiyuria atiriri giti kiu aikaragira we wanu no wagurire mabati macio magiragia urirwo nigetha muthoni atuike uria atuikite no uguo ri uria hari mundu wa sacrifice reka nigetha hari mundu arihire thogora ucio onawe ni wagirirwo ni kuriha thogora uguo to guthondeka mbia na hari mundu ranjiririe uguo na akwitwo bica ni njiraga alumni ni mabatie gukuria macukuru na maeni
nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkũria macukuru no na ndagiuaga nĩ kũrĩ mbeca citengagwo cia gwĩka ũguo thĩinĩ wa CDF akĩnjĩra ca tũtingĩrora icio angĩona na point na rĩu nawe nĩ wagĩtũmwo ta mũraika wa kũnjĩra mũthoni ũguo erirwo nĩguo ndĩngĩtuĩka enough ndĩngĩtuĩka kĩrĩa thirikari kana ona CDF andũ aya nĩ aingĩ mũno population ya Kenya we over 50 million thirikari kana nĩ too much no anyita ũguo ona rĩrĩa tũrambere mũthirikari nĩ twagĩrĩirwo ithuĩ mwena kwĩyũria atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ atĩa tũreka thĩinĩ witũ nĩ atĩa tũreka ũguo rĩ tũgĩthomithio andũ ũhoro wa biacara nĩ tũmeraga ũguo twacoka tũkamera harĩ ibuku rĩrĩ Deuteronomy 8:18 yugaga atĩrĩrĩ nĩ Ngai ũheaga mũndũ hinya wa gũtonga it is God who gives people power to make wealth kũrĩ andũ marĩ na skills kũrĩ andũ ogi ũrĩa wothe mareka nĩ mareka but they don't have power so the spiritual element ya mũndũ niwe mũheaga hinya wa gwĩka ũguo to skills kũrĩ andũ very skillful no athia cukuru ukaigua mũndũ ũyũ atuĩkaga namba ĩmwe cukuru mũndũ ũyũ maũndũ mothe make nĩ mega atuĩkaga namba ĩmwe cukuru mũndũ ũyũ nĩ ahĩtũkaga no ndangĩhe ciana ciake irio mũndũ ndangĩka biacara ĩrũgame mũndũ nĩkĩ gĩkona thĩna wa mũndũ ũcio nĩkĩ it is a power mũndũ ũcio nĩ power akoragwo agĩte nĩ ta ngari ĩna indo ciothe no ndĩrĩ beti kana ndĩrĩ maguta no anyita ũguo rĩu tũkĩra andũ ũhoro wa biacara na tondũ ndĩna kĩrĩa ndiĩ kana ũnjĩtĩkĩrie njoe mbeca ici njũkire nacio nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe ngiri ĩno ĩmwe rĩ tũkĩarĩria ũhoro wa biacara rĩ nĩ tũmeraga ũndũ ũmwe biacara kĩrĩa ngiri ĩno ĩmwe ũngĩenda kũgũra thimũ kana ũngĩenda kũgũra cai kana mũgate ũkũnindi ngiri ĩno ĩmwe ũguo andũ machezaga ngiri ĩno ĩmwe nĩgetha mathi magũre kĩrĩa marenda akorwo nĩ ngiri 10 akorwo nĩguo irenda akorwo nĩ macheza mbeca ũguo ngiri ĩno nĩ product question ũngĩenda ngiri ĩno rĩ ũrĩa ũgũrire mũgate rĩ tondũ ngiri ĩno nĩ product rĩ kũrĩa yumire rĩ nĩgetha wone ngiri ĩno rĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ũngĩhota kũmenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha wone ngiri ĩno moko-inĩ maku we na ũtonga nĩ muonana na ndũgathĩna tikũhoya tikũmĩhoya ona kũhoya nĩ part yayo but is one element no ndũngĩtũra ũhoya ona tiga ũguo nĩ kũhoya he ngiri ĩno no ona ndingĩtũra ngwanĩrĩirie guoko so nĩ harĩ ona behind the scene harĩ ũndũ ũbatiĩ gwĩka rĩu nĩho rĩu tũrauga solution ngiri ĩno nĩgetha ũmĩone rĩ mũthonie na ngiri ĩno no mũthoni rĩ nĩ arĩ Uber nĩgetha niĩ nyume Lavington gũkũ kwanyu wabici thiĩ Kiambu Road rĩ nĩ ngũnindi kĩ we wĩna ngari ũguo ngũnindi ngiri ĩno nĩgetha wĩke atĩa nĩgetha ũndware no korwo ndũrĩ na Uber ndũngĩona ngiri ĩno ũguo andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩrĩrĩ gwetha njĩra ya kũrehe mbeca ici no tigũteng'eria mbia ici no nĩ njĩra ya gũciatwara na nĩkĩo tũrauga tũrathomithia ũndũ ũhoro wa biacara tũgakĩmera atĩrĩrĩ wona wa provide solution ĩrĩa yagĩrĩire ũguo wĩra waku mathĩna maya mothe marĩ gũkũ tũtige kwaria ũhoro wa mathĩna na nĩkĩo nĩndakĩona rĩu nĩ ũratũhingũra meciria tũkona nĩkĩo tũnogaga tũgĩcihanyũkia tũnogaga tũgĩcihanyũkia na wĩra nĩ mũhũthũ wa gũcigucĩrĩria wagĩrĩirwo nĩ attract mbia nona ta rĩu andũ arĩa maratwĩrorera rĩ marĩ nyũmba andũ acio mena thitima nĩ marĩhĩte magekĩra token andũ acio rĩ nĩ mekĩrĩte bundles ko Safaricom mekĩrĩte bundles mbia ciao nyũmba ĩrĩa maraikara ko mwene ndakire rĩ matingĩona mbia ciao ũguo we nĩgetha andũ makũrehere mbia rĩ nĩkĩ ũreka we nĩgetha gũtuĩke andũ nĩ mararehe mbia gwaku rĩ we nĩ solution ĩrĩkũ ũra provide ũguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na nĩkĩo Bible yugaga atĩrĩrĩ na ũnjĩtĩkĩrie ndiũĩ ka ngomiuga na gĩthũngũ that tũkĩhoera ciana citũ tugaga atĩrĩrĩ that our children shall be great in the land and they shall be solution givers to their generation ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ in every generation
kuri mathina mari koragwo kuo and the reason why muthoni na munga mari generation ino wira witu ni wa go solve mathina maria mari kuo uguo to kwari uhoro wamo ni kuona tungi solve atia ugi solve mathina macio ri ni ukuhe ciana cia kwirio ni ukugia muturire mwega na ni muturire waku ni ukuhutha. Wow. Thank you muno tuthiete wega muno rucine no muthe no ria twiri na ndagika riu nini tugwika atia munga witu twina ndagika riri ndagika mugwanja na nigetha tukorwo tukirikiriria ucio ni uhoro wigie gutarana maundu makigimainie na biacara na ni twathoma muno uhoro wigie tukuhanyukia mbeca ni kuri undu tungika tuciguciririe na nigetha igoka moko-ini maitu. Asante sana. Tugithii na mbere na ninjue ni kurikiriria turarikiriria ndironire kinyagia uhoro wigie ngari we muthuri we ngofia nyingi na maya mothe no wega kuria hotanagia mothe atia atia okuhe handu gacunje nie wira wakwa no wakoheana leadership ndambiriria company getha skillful person ngamuhea career tarigo ngirora company yo ndakwira Growth African Entrepreneurship nere muthuri wetagwo Ayub Mwangi he is in charge of that no in charge wa wira ucio uguo wena timu yake ni no report manyandikagira makanjira na nikaheana leadership no anyita na nitugithia makamboni-ini na kundu kuingi gugika training na maundu maingi Kiambu Road ni ngari twendagia haria opposite Visa Place ni turi kamboni etagwo Monga and Kameri car dealerships na ungiturora Facebook ni turi Monga and Kameri car sales ni ngari twendagia tugiraga ngari tukiendagia uguo anjuria njeka tuka import tukiendagia uguo mundu uri urutaga wira ucio uguo ekwira ni akwira akano heana leadership na kufagike finance project wira wa riu Kameri na keri wira wake ni ucio wira wake no wa gusource ngari wira wake no wa kwendia ena timu yake uguo wira wa no wa gwika wira wa no wa kwendia no wa gukiendia ngari uguo no njira ingi ngai atuhete ya guki provide solution tondu tukiraga andu you cannot wira wa ngari ni ku redeem time tari ko ndiuma na ngari ri kuma kuria nyumire ri ringi ingiokire ingire tauni njokite na magani uguo ngari ri na because time is money mundu ena ngari ni ahotaga gwika maundu maingi na uguo na ugakwo kiri efficient na riu yo no njira imwe ya gugika atia ya maundu maturakiuga magukihota gukirugamia muturire-ini. Oh yes mundagiria haria Kiambu Road ndegire ugitara andu kevera makigura ngari ri makarora values ti cost ni waragia budget yaku ihana ngari no yakora ni ngari ri ona ni turagia mundu ni uguo raigua tukiuga uhoro wa price value na experience hari mundu uguraga ngari iyo yake ya experience hari mundu wi ngari ta ithano ni ari ngari ya guthimesha manio ni ari ngari ya guthie depending na kuri arathie na ngari iri arathi nayo no ringi hari mundu uragura ngari yake ya mbere ndari agura ngari ingi uguo mundu ucio no kumuteithia atiriri tiga kugura ngari very expensive to maintain gura ngari igukwata gukora errands na hau urenda no uriki etagwo the value of process no anyita uguo ni tuteithagia andu ndugakike ati ndugakigure ngari ya goro ukigure ngari ringi ya utangihota kumaintain tondu kabokorwo na ngari kabokorwo na gakari kanini no ni karagutwara na gagucokia kuri ngari nene utari jua ni urithi no coke. Asante sana. Thank you muno tukirikireria na ndero kugeithia ni Sir Anthony of Padua aruga mitambo-ini muno ndageithe Anthony, thank you so much. Gugithomera message ingi ciaria maratwirorera ni ndona mundu uriho Retonic Mutito, asante sana gukorwo gitwirorera gakuha wa muhotetu thengio muno makiria Karoi Peter Thuita wa Wangũi ndona message ya kuma kuri Diaspora Opportunities Media and Investment Advisory Services marauga owning a home made easy. CEO wa DOM Mugai Simon dissecting the role of organizational introducing the most luxurious gated community within the city. Shangri-La Villas. It sits on a 20-acre land where Masonite House is on an 8-acre with modern swimming pool and a clubhouse costing 18 million only. Nejuga only ni. Ni tukire uikaro. Ni uikaro ati maisha maku mothe ukarutwo hau hari urathi kuhurukirio. Koguo hau niho maisha maku mothe
mari nekejuga only, and payment installment can be arranged. We also work with banks and circles for mortgage arrangement. Thank you. Thank you, my team. Na very friendly. Ni tondu ni mahinya matiganaine. Ni mundu ungienda guthiga thabari kau na inyo kahora kahora. Ari ungienda kuhurwo jeki ni fegi kana sako na ni mwangenia muno. Thank you muno. Tukirikiria ni ngukuhe kanya keane namba cia thimu cokere ringi kuria mukoragwo tugisamarize na ngiko hari kaundu twahingiriria ri kanya ni gaku no tutikurekereiria ni gwitaga maita maingi uthie na mbere na gutukujia ngogoyo hari mundu wanjirire atiriri kiria turaga bururi witu wa Kenya ri ni andu matari ingi agutuhe ngogoyo ugakora ona kwenda ni kwaingihire muno ni ndeta muthoni David atuika successful ndicokaga thutha otogo wauga guteithiriria no tondu wi haha wina ngogoyo ri ni uyukaga ugatukundia egie biashara. Asante. Good. Undu ringi nda kuga maybe ngicokia kiuria giaku no njuge maundu tamatatu very important tonu wega gukorwo tukihe andu life balance. Number 1 ungienda ku balance muturire waku hari maundu few wagirirwo ni kurora. Number 1 wagirirwo ni kurora spiritual life yaku. Yes. Your spiritual life relation uhoro waku na Ngai ni atia ni very important. Undu ucio ni uteithagia mundu nginya kuruta biashara. Undu uri ungi ni mental transformation. Ni wagirirwo gwiciria atiriri thiini wa kiria ri ni urakura kimeciria no nginya uikarage ugikora ugo ikare ugithomaga uthikagiriria program tena ya muthoni na maundu mangi nigetha ukure. Undu uri ungi wagirirwo ni ukorwo uri conscious is about health and wellness. Tondu no ngikona wina bia nyingi ati ari na health yaku ti njega ri wira ucio ni watu mutheri. So ni ukorwo uri very conscious about health and wellness. Undu uri ungi ni uhoro wa relationships. Mundu atongagio ni relationship etagwo social capital. Uguo ri nwagio nukorwo atiriri urarireti atia na Ngai waku, urarireti atia na wewe mwene, urarireti atia na andu anyu, urarireti atia na andu acio angi na andu aria angi murutaga wira. Maundu macio ugacoka ukarora uhoro wa mbeca, urarireti atia na mbia. Finances, maundu maku ma finances urarora atia. Ni wega ukarora maundu maku ma mbeca ni atia urora. Na riu kiria giatumire Ngai akurehe thino the great assignment ungihota ku balance maundu macio wega ni ukuhota guthi na mbere nigetha utie gutengeria mbeca peke yake ukorwo wina proper life balance tondu maundu macio ni mo matuma mundu akorwo ari mukeni tondu kuria andu mari bia na ti akeni Wonjoria tukoragwo ku kiria wabici itu ire Jacaranda Gardens kuria Committee Road ku thiini ungiuka urie Jacaranda Gardens Diaspora Opportunities Media and Investment Advisory Services. Iyo nayo headquarter ya maundu maya mothe. Kuri wi Jacaranda. Jacaranda is ere around Committee Road, ere Kaha West. Umete kiria ni ugereire bypass. Either bypass Committee Road ni ukuona. No ngesachi ni ukuona. Thegio. Kiambu Road haria twendagiria ngari turi haha opposite Visa Place. Uri mwena opposite Visa Place ni ukuona Monga and Kameri car dealerships. Na riu on tore social media ni ugutuana ugetha Diaspora Opportunities Media and Investment Advisory Services. Monga and Kameri Growth African Entrepreneurship Hub. We are there. Na namba yakwa heane ni 0722 45 76 82. That is on the personal line. Ungihurire yo ni ukwaria nani. Thank you muno. Twakena muno gukorwo hamwe nawe. God bless you so much. Uthie na mbere na gukigacira. Ni na ndi thank you gogoyo yo ri ukago gatukundia maita na maita. God bless you too. Muthoni na ndacokia ngatho na nikanya kau. Na Ngai akimwike wega. Amen. Thank you muno makiria ucio ni CEO Simon Muga. Twathoma maundu maingi muno makiria megie biashara wendia wa ngari construction maundu maingi. No tondu yo yuma introduction ya guka nigetha tuingire imwe kidogo tugithia tukipenyaga na ni ngatho ni wageithio muno kuma Ruiru ni mundu gwitwo Pastor Rose na Cleophas Kang'ethe. Icio ni message cia WhatsApp ona jamba gwitwo Eric Muturi. Tunake ni political analyst rauga ndereti njega muno makiria rucini rwa muthe. God bless you so much. Ni tuonane muthenya wa rucio tukinikiriria kiumia na wagicokeria Jacaranda geithanie muno. Thank you. Hamwe na Kiambu Road. Thank you. Asante. Ni njitagwo muthoni wa Bugonyarari tuonane rucio. Good day. God bless you. Thaa 4 ihitukitie ndagika 4 ndagika 1 tidai thayo.